Ikundi ici irakomberwo mbeca cia kũgacĩria mawĩra marĩa marutaga ta wa gũthondeka thabuni na kũrĩithia ngũkũ. Muoroto wa kĩgĩna gĩkĩ nĩ gũteithia ikundi ici kwĩrũgamĩrĩra o ene matekwĩhoka ũteithio kuma andũ angĩ. Arĩa mamũkĩrĩte mbeca ici makiuga nĩ ikoretwo irĩ ũteithio mũnene na makendekithia ciongererwo. Mũmbunge wa Kieni Kanini Kega akiuga mbeca icio ikoretwo irĩ ũteithio mũnene kũrĩ aikari a Kieni, ũndũ makombaga na magacokia, na ikundi imwe irakomberwo mbeca icio rita rĩa gatatũ irĩ nyingaingĩ. Ndũmĩrĩri ĩrĩa tũkũheaga andũ arĩa tũrahe mbeca nĩ atĩ ithuĩ tũramũhe ndwano, ithuĩ tũtiramũhe thamaki. Thiĩi mũtege thamaki iria ciothe mũngĩkorwo mũkĩenda, kana nĩ thamaki nini kana nĩ thamaki nene. Kĩndũ kĩũru no kĩbungo, na kũringana na ũira ũrĩa twaheo nĩ ikundi icio iria mũno tũrahe rita rĩa kerĩ, rita rĩa gatatũ, nĩ cia encourage group ingĩ. Hotaga kuona nĩ tũranungia gĩtũngũrũ, nĩ tũrarĩa wega, twĩna health ya mwĩrĩ. Ona ciana iria tũtungataga ikoragwo na disability ta kĩara, tukona atĩ nĩ irahota gũkorwo ikĩrĩa wega, igĩikara wega, makona gakuo kega, na makoneka marĩ smart na makaga nginya gĩko tondũ already nĩtũgĩthondekaga. Nakuo kaunti-inĩ ya Embu, arutwo 8,000 kuma gĩcigo-inĩ kĩa mbunge kĩa Manyata nĩ mamũkĩrĩte ũteithio wa marĩhi ma cukuru wa mirioni 28 kuma wabici ya mũmbunge John Muchiri. Nitapata compliment ũrĩa thirikari ĩreka. Koguo in simple terms mbeca ino ciothe tũranenganĩra nĩtakwa irathiĩ kwĩ irio, itirathiĩ kwĩ fees, tondũ ministry no makatũkorwo tĩ honest nĩ kapitĩtĩte wa mwana mbeca iria nengeretwo cia cukuru. Mbeca icio nĩ ikũnyitĩrĩra arutwo marĩ cukuru, kuona ona marĩhĩrwo cukuru nĩ thirikari marĩ ona mabataro mangĩ ta mairio. Ciana iria nyingĩ itikoragwo ina nginya gĩa kũrĩa kĩhwaĩ, atĩ maoka kĩrĩa irio cia mbere nĩ cai ya thaa 4 tũmakundagia, na nĩ tuona nĩ makenagĩrĩra mũno na lunch makenathirĩria vau magaoka kũrĩa rĩngĩ wa rũciũ cukuru. Rĩu koguo no atukene mũno that school feeding program ĩngĩvota gũtũkinyĩra. Nĩ mũndũ ũyũ ekoragwo na makai. Nakuo kaunti-inĩ ya Kirinyaga, uheani wa bursary cia mũigana wa ciringi mirioni 20 iria ciarugũririo nĩ gavana wa Kirinyaga kiumia kĩhĩtũku ũtabanĩtio wodi-inĩ cia Kĩrũgũya, Mũtĩra na Baragwe. MCA wa Kĩrũgũya ũrĩa nĩ mũtongoria wa arĩa aingĩ kaunti-inĩ ĩno augĩte atĩ bata wa bursary ici nĩ gũteithĩrĩria aciari arĩa matarĩ na ũhoti wa kũrũgamĩrĩra mathomo mothe ma ciana ciao. Ũrĩa ũrabeirwo nini mũno arabeirwo 2,500, boarding 3,000, college marakuna gũtaciarĩ institution 4,000, mũndũ wothe university arabagwo 3,000. Koguo mũndũ ũrĩa ũngĩenda kũbũra mũrango ũcio nanga mũndũ aikorwo ena kathĩna gake ka mwanya. Kĩoguo mtoto Baragwe o mũndũ ararĩ apply bursary nĩ ciana 2,500 na mbeca twĩna mirioni 5.5. Mũciari nĩ anyibĩrua bursary tondũ tarĩu rĩa tũbetwe 2,000, mũciari atigarĩtie 1,000 makĩria aciari mandĩ arĩa mathomithagia ndĩ school. Koguo mũciari ũcio ndena jukumu nene ekwetha 1,000 o ĩmwe na nĩgetha abote gũkorwo akĩthomithia mwana ũcio. Handũ-inĩ ha Inooro TV ndĩ kaunti ya Nyĩrĩ, njĩtagwo Martin Mũnene.